Kuma rĩrĩa mũrimũ wa Covid-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatatũ, mĩrutĩre ya wĩra honge-inĩ ciothe nĩ yacenjirie. Ngari cia ũkuui wa mũingĩ igĩathwo inyihie athii, na ona thutha wa kũnyihia mathaa ma wĩra, andũ magĩathwo matige gũkuhanĩrĩria rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ na mĩena ĩngĩ ya bũrũri, andũ nĩ mathĩkagĩra mawatho na mĩtaratara ya thirikari. No ica ikuhĩ, nĩ kũroneka mũhũthia mũnene wa mawatho maya. No rĩu, barabara-inĩ, aingĩ a aikari nĩ mekĩrĩte mask. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũramaririkanirie gwĩkĩra mask, ũngĩthiũrũrũka gũkũ Nyĩrĩ town nĩ ũkuona at least about 95, 90 to 95% nĩ maretĩkĩra gwĩkĩra mask. Onjoria ngũrani mena mawoni matiganĩte igũrũ rĩa mawatho maya, matereba a taxi makiuga wĩra nĩ mũthũku mũno no makauga nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kwĩgitĩra marĩ wĩra-inĩ. Andũ nĩ aingĩ nĩ maroka ona matarĩ na mask icio na tũtingĩaga kũmakua tondũ rĩrĩ wa kũmũkua mũndũ ũcio we nĩ wararĩra nĩ wanyita ũguo rĩ ũndũ ũrĩa tũreka rĩ we wĩrĩtwo thirikari ĩraugire wĩmenyerere haku we ũrenda gũkuo nĩ taxi na kinya ndũrĩ na mask rĩ ithuĩ tũgũkua tondũ niĩ nĩ ndĩ njikingĩte. Nakuo thoko, endia amwe noguo maraina o rwĩmbo rwa wagi wa mbeca. Kwoguo we ũngĩũka ũrĩa ũngĩũka ũhana na ũke ũnyitĩte mbeca rĩ, niĩ no ngũkwenderia. Ĩĩ, ndingĩkorwo ngĩciria ũikarĩte atĩa, tondũ niĩ ndĩrona o mbeca. Nao a matatũ makauga nĩ maroria athii gwĩkĩra mask na gũikara ũrĩa magĩrĩire ona gũtuĩka magũkuĩra barabara-inĩ kwĩna thĩna. Ahũri biacara cia ũthaka ta ũyũ wa kũhaka ndwara rangi makauga ũtarĩ mask ndũramũkĩra ũtungata. Nĩ wathi waita mũthi waiga mũthii harĩa ĩkumagĩra wakora ũngĩ ũrakora matarĩ mask no nĩ ũrageria kũmahimiza mekĩre mask tondũ ũgima wa mwĩrĩ wambagia nawe na Haha measures iria tũroya nĩ atĩ mũndũ akĩingĩra no nginya akorwo ekĩrĩte mask. Mũndũ angĩũka atarĩ na mask either agũre mask kana akue tu na mask ndangĩingĩra atarĩ na mask. Ĩĩ. Kũgerera kũrĩ mũnini wa komishna wa kaũntĩ gĩcigo-inĩ gĩa taũni ya Nyĩrĩ Joseph Mwangi, thirikari nĩ ĩthondekete kamĩtĩ nĩguo gũtigĩrĩra mawatho maya nĩ marũmĩrĩrwo. Koragwo acio anene ao ũguo nĩ ACC, OCSs acio meho, the county government and enforcement officer na public health officer marĩkoragwo me hamwe. Aikari a Nyĩrĩ nĩ mareganĩte na watho ũrĩa ũrutĩtwo wa kũhũra mũingĩ baĩni hau hau wona mũndũ akorererwo atarĩ na mask, na handũ ha ũguo makendekithia ekũĩrwo manyitwo na kũhingũrĩrwo thitango. Kuga mũndũ akũhũrwo baĩni ya ngiri twendi tondũ ona mũndũ angĩrwo kĩndũ no eke ona hatarĩ baĩni. Ningĩ tũgacoka tũkarigwo atĩrĩrĩ, wera andũ marĩhe ngiri twendi na matigũthiĩ njera, marĩrutaga wĩra ũrĩkũ maga ngiri twendi? Thutha wa gũthiũrũrũka gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ta bara-inĩ ĩno tũrĩ ya Gakere nĩ tũrona andũ aingĩ aingĩ nĩ mekĩrĩte mask ũngĩringithania na thikũ cia hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ bara-inĩ ya Gakere kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.